Tumpongeze kwa makofi Mheshimiwa Rais anapotia sahihi. Akĩrugũria mĩhang'o ya kũngania irore cia gwĩtĩkĩria riboti ya BBI itwarwo mbunge-inĩ cia kauntĩ, President Uhuru Kenyatta oigĩte atĩ ũyũ ti watho ũrandĩkwo ihiga-inĩ. Thengia ya mũrũgamo wa nahau kabere wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM wa atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩkuongongererwo kana kũrutarutwo riboti-inĩ ĩno, President oigĩte atĩ mũbango-inĩ wa bata ta wa gũcenjia watho andũ matingĩrwo atĩ matikeitũrũre rũciũ rwao rũkĩarĩrĩrio. Katiba yu hai. Katiba sio vile tumeona nchi zingine unasema kwa sababu imeandikwa kwa katiba, right? Hiyo ni kumaliza nchi. Unaona watu wanasema unaona vile katiba inasema, kwa hivyo wewe nyamaza. Sasa kunyamaza na mtu anasema mimi niko na kitu ambayo inaniuma na wewe unaniambia ni nyamaze ati kwa sababu imeandikwa. My friend, is that not a recipe for war? Ona mbere yetwarĩirwo mũingĩ, riboti ĩno nĩ yambĩrĩirie gwĩkwo mogarũrũku ĩgĩkindĩra mũrũgamo wa president wa atĩ ndĩandĩkĩtwo ihiga-inĩ. Mamwe ma maũndũ marĩa macenjetio nĩ kweheria mũbango wa nahau kabere wa kuongerera ambunge 70 mbunge-inĩ ya bũrũri na njĩra ya kũmathũkia. Handũ-inĩ hoguo, IEBC ihetwo wĩra wa gũthondeka icigo cia ũmbunge njerũ 70, Nairobi ĩkĩamũkĩra icigo cia ũmbunge 12, Kiambu 6, Nakuru 5, Meerũ 2, Embu, Kirinyaga, Murang'a na Laikipia cikĩamũkĩra gĩcigo kĩa ũmbunge kĩmwe. Iturwa cia mbunge gũthukio nĩ cicoketio. Cirĩkoragwo cirĩ iturwa 6, 4 cia andũ arĩa mena mawathe na 2 cia andũ ethĩ. Gũkinyanĩria watho wa ũiganania, ithabu rĩa mbunge rĩrĩihũragio nĩ ambunge a gũthukio marĩ arũme kana atumia, no nginya makorwo marĩ arĩa mamũkĩra kura iria cikuhĩrĩirie mũhotani. Let us not take it as a divisive document. Let us not take it as a document that is going to contain all our issues. Because at different stages in a nation's history, in a nation's life, there will come others and you will see Second Amendment, Third Amendment. Thutha wa ikundi itiganĩte kũregana na ũthondeki wa kanjũ ya motungata ma borithi ĩrĩa ĩrarĩtongoragio nĩ minista wa ũgitĩri, rĩciria rĩrĩ nĩ rĩteyanĩirio na mbũtũ ya borithi ĩrĩkoragwo ĩrũgamĩtie ĩgĩtongorio nĩ mũnene wa borithi. Commission ya IEBC ĩrĩũmbagwo nĩ makomishona 7 na tiga commission ya mĩcara ya aruti a wĩra a thirikari ĩrĩa ĩrĩkoragwo na makomishona 9, commission icio ingĩ ciothe cirĩkoragwo na komishona 7. Komishona a IEBC marĩheagwo wĩra nĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrĩmathũrimaga na ũrĩa wakinyanĩria ikĩro rĩtwa rĩake rĩkaneanwo kũrĩ president. Na hau kabere BBI irendekithĩtie komishona aya magathukagio nĩ ciama cia ũteti iria ciuge. Ũthũrimi-inĩ wa motungata ma igoti, ofici ĩrĩa ĩrathondeketwo ya kũrutaga wĩra ũyũ ĩrĩtongoragio nĩ mũndũ wamũrĩtwo nĩ president, ĩndĩ rĩtwa rĩake rĩrĩthũrimagwo na rĩkahĩtũkio nĩ mbunge ya Senate. Riboti ciake arĩcineanaga kũrĩ mbunge ya bũrũri na arĩkoragwo arĩ mũmemba wa commission ya motungata ma igoti. Kenya itaishi milele na milele na milele. And that is why we do some of the things that we do. Not for what we gain today, but what shall be there for our children and our children and our children's children in the future, because Kenya will be here forever. And our responsibility is to be architects of that future. Mwĩhoko rĩu nĩ atĩ na mogarũrũku maya merũ, andũ aingĩ nĩ mekũingĩra mũgithi-inĩ wa gũcenjia watho rungu rwa mũbango wa BBI, no mahinda nĩmo megũtuithania kana nĩma andũ aingĩ rĩu nĩ maiganĩire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.